Wakiwa thukuru wa kothi cia moko mwena wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo uria urendaga gũtabanio thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis, rĩu nĩ ũtũngĩtio gũtha thutha wa aciari na ciana kũrũrũngana makĩregana na itua rĩu. Ithuĩ cukuru ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kanitha, tũtionete mũtongoria kana mũrũgamĩrĩri wĩ gũkũ wa kanitha agĩũka gũtũiguithia atĩ cukuru atĩ nĩ neanĩtwo yuma moko-inĩ ma aciari a tũtũrĩte gũkũ ĩthiĩ moko-inĩ ma Technical College. Ũguo ithuĩ mũrũgamo witũ nĩ ũmwe, aciari mũrũgamo witũ nĩ ũmwe, ithuĩ tugĩte gũtirĩ cukuru ĩrathira. Akenwo na hanini na atia amani wa gũkũ etagwo atĩa Kĩmani aime gũkũ onake nĩ aratwarĩria ũru mũno kaithe tũtarĩ aciari kana tarĩ mũciari gũkũ atĩa gũtwarĩria ũguo aratwarĩria. Maugĩte ũyũ nĩ wĩgũmĩri wa indo cia mũingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkũrehe gĩthagathago rĩrĩ ciana cikirie gwĩka igeranio. Thukuru witũ wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa dadi witũ athomeire, my husband agathomera, nau nĩ ciana ciakwa irathomera, atĩ gũtuĩkĩte ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũthira na ũrathira igũrũ rĩgiĩ mũhecimiwa kũrũria andũ atwetire mũcemanio nĩ ithuĩ stakeholder wa thukuru ĩno tondũ nĩ ithuĩ aciari na gũtangĩrĩ na aciari gũtingĩrĩ na ciana. Ĩndĩ kũringana na mũmbunge Njoroge Kũrũria, kũrĩ na kũndũ gũtatũ kũrĩa kũrĩ na mĩgũnda ya gwaka thukuru ũyũ na ekũrũmĩrĩra wendi wa mũingĩ. Nĩ gũkoretwo na mĩgũnda ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio. Mũgũnda wa mbere nĩ mũgũnda wa harĩa Ngorongo Center, na mũgũnda wa kerĩ wĩ harĩa Matara ũheanĩtwo nĩ kanitha witũ wa AIC, na mũgũnda wa gatatũ nĩ ngũriganĩirwo nĩ mũgũnda tũraheirwo nĩ harĩa Mang'u, na andũ aingĩ nĩ makoretwo rĩu makĩũrania nĩ kũ tũgwaka college ĩyo. Ũguo ndereti ĩrĩa thĩinĩ wa Gatũndũ North thaa ici nĩ andũ moranie mekwenda kũ, kana mekwenda college yako harĩa Matara, kana ekwenda Ngorongo, kana ekwenda Mang'u, na harĩa andũ mekwĩguithanĩria hau niĩ noho gwaka college. Aciari aya mareganĩte na waki wa thukuru wa kothi cia moko thukuru-inĩ wa mũthingi makiuga atĩ matiakuruhanirio thĩinĩ wa gũkinyanĩria ikinya rĩrĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.